Gĩkĩ nĩ kĩganda kĩa Midland kĩrĩa ũruti wĩra wakĩo warũgamire mĩaka ĩtanyiheire 10 mĩhĩtũku kumana na ngucanio cia mũgũnda ũrĩa gĩakĩtwo gatagatĩ-inĩ ka mathĩna mangĩ. President William Ruto nĩ arĩ gakũria rũhonge rwa kũhũrana na ungumania EACC gũteanĩria cira ũrĩa mahandire igoti-inĩ na metĩkĩrie ministry ya ũrĩmi ĩtuithanie ngucanio cia kĩganda gĩkĩ, ona gũtuĩka EACC ĩnyitĩrĩire atĩ ndĩgũtigithĩria mĩhang'o ĩno nginyagia rĩrĩa kĩhoto gĩkonekana. Kĩahingirwo mĩaka 10 mĩthiru nĩ ũndũ wa ministry ya Agriculture kuga atĩ mũgũnda ũyũ warĩ wao kana ndwaheanĩtwo wega. No rĩu ministry nĩ arakeheririe ũhoro ũcio, marauga matirĩ ho, koguo tũratarajia nĩ ũhoro ũcio nĩ mũthiru. Thutha wa gũcera na gũthũrima kĩganda gĩkĩ, bodi njerũ gĩtongorio nĩ Njũgĩ Wainaina nĩ mahithũrĩtie atĩ macini nyingĩ nĩ ciyĩtwo na mĩtambo ĩgathũkangio, ũndũ ũrĩa orĩtie thirikari kũmahe mbeca cia kũigana nĩguo mahote kũriũkia ũruti wĩra wa kĩganda gĩkĩ. Gĩthondekaga waru iria mwĩtaga French fries, nĩ gĩthondekaga irio cia kũmithio, irio ciothe cia mũthemba wothe wa kũmithio, karati, mboga, waru, ciothe no ciumithĩrio macini ici mũrona haha. Matigari ma irio icio ciothe nĩ moyagwo magathiĩ magathondeka irio cia ng'ombe, nyũmba ĩ haha mwena ũyũ ũngĩ. Nĩ harĩ macini cia pyrethrum nĩ tũgũthiĩ kuona kana irĩ oho kana nĩ ciathire. Kĩganda gĩkĩ kĩruta wĩra kĩandĩke andũ na ngiri ĩmwe, na tuge na ngiri ona andũ 500 nĩguo gũkũria taũni ĩno ya Njabine, nĩguo kana tiguo? Nĩ ũndũ nĩ kuo marĩgĩkomaga na nĩ kuo marĩrĩaga, nĩguo? Na ciana cianyu imwe no ikwandĩkwo kũndũ kũrĩkũ? Amemba bodi ĩno nĩ matarĩirie kũiganĩra kwao na itua rĩa kũriũkia kĩganda gĩkĩ, makiuga nĩ kĩeha kuona tabarĩra yarĩ na ũguni kũrĩ makiri ma arĩmi ĩrũgamĩte na kũrĩa meranĩire wĩhotori wao harĩ gũkinyanĩria ũruti mwega wa kĩganda gĩkĩ. Na twarĩrĩria nĩguo tuonire atĩ kĩganda gĩkĩ nĩ kĩa mũingĩ na tukiuga cira weherio na tukĩhĩtũkia kĩheo milioni 200 nĩ county government. Na tondũ gũtirĩ watho ũgarũrĩtwo ũgacenjia, tunataka county government ya sasa ile ya kulikubaliana katika bunge, tondũ ũhoro wa bunge ndweheragio, milioni icio 200 ciĩkĩrwo budget-inĩ, kĩganda gĩkĩ gĩũkĩrio, twaũkĩria kĩganda gĩkĩ nĩ gũkĩrĩria mũingĩ wa Nyandarua na nĩyo Rio bottom up. Mathari wa Hũngũ, ũmwe wa amemba bodi ĩno, augĩte wona mĩhang'o ya kĩganda gĩkĩ yacokereria nĩ gĩgũtura mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũrĩ mũingĩ wa mwena ũyũ, hamwe na gũteithia harĩ kũgacĩrithia thogora wa waru, na kũrĩa rĩu mainyĩrĩirie thirikari ya kaunti gwĩtĩkĩra kũiga keheri-inĩ kĩgĩna gĩa kũhũra njeki mĩhang'o ĩno. Thirikari o ũguo ĩratũteithirie kũnina cira, ona iwe tũteithie tondũ nĩ tũikarĩte thĩ na PS wa iganda maitwo merĩ matatũ na agetĩkĩra nĩ megũtũteithia. Metĩkĩra gũtũteithia kĩganda gĩkĩ kĩrivaivwo on behalf ya ciana citũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.